Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria ũrĩmi wa mahiũ ũkoragwo wĩkĩrĩirwo na njĩra nene bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra kaunti ĩno gũkorwo ĩkĩruta iria rĩingĩ. No rĩu arĩmi aya marĩ hahũĩria yumanĩte na mũrimũ ũrĩa ũramagũmĩra mahiũ mao na gũtiga imwe ciacio ciũrĩte maitho, thirikari ĩkiuga atĩ ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio ũranĩtie atĩ harĩ mĩciĩ 10 ĩrĩa ĩrĩ na ng'ombe, mĩciĩ 6 nĩ ĩgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. James Gĩchohi ũrĩa wĩna ng'ombe 2 mũciĩ-inĩ wake itarĩ maitho augĩte nĩ hathara kũrĩ mũrĩmi amu gũtirĩ mũndũ wendaga kũgũra ng'ombe tarona, na kuga mũrĩre wa ng'ombe nĩ ũcenjagia rĩrĩa yora maitho, na ũndũ ũyũ ũgacũngĩrĩra unyihu wa iria wacio. Rĩu ona yũrĩte maitho ũguo, ona ĩngĩkorwo ĩ ng'ombe ta maciara merĩ kana maciara matatũ, na ndũrĩ na hinya wa kũmĩhota kũmĩendia ũcenjie ũrehe ng'ombe ĩngĩ, ona waikara nayo ona ũikare mĩaka 5, 6, 10 ndĩrĩ na ũteithio mwega ĩngĩkũhe. Ũguo twĩna thĩna mũru mũno wa ng'ombe kũra maitho. Paul Bogo nĩ mũrĩmi ũngĩ ũrĩa wĩkorete thĩna-inĩ ũyũ, augĩte thĩna ũyũ wa ũtumumu ũcũngĩrĩire ng'ombe ciao gũkunderia iria. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Mercy Wanjĩra akiuga korwo thĩna ũyũ nĩ wamenyekana gũtigĩrĩra nĩ mona kĩhonia kĩaguo no mahote gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere, amu makoragwo marorete iria igũrũ arĩ njĩra ĩmwe ya gwethera ũboco wao wa oro mũthenya. Hĩndĩ ĩyo wenda kũmĩkama-rĩ, nĩ kĩndũ ũgũthiĩ kahora tondũ nĩ ĩkũhĩtia njoku ndiũĩ harĩa ĩkamagĩrwo. Rĩu ĩrĩngĩthiĩ ũguo na movement kinyie kaingĩ handũ harĩkũ hau. Haya, akorwo rĩngĩ nĩ hĩndĩ ũramĩhũra ndawa, rĩngĩ nĩ ũramĩhũra ndawa ya ngũha, na noguo no thĩna no ũcio, na ciĩ tofauti, ona nĩ ĩthiaga ĩkehũrithia kĩngĩ ta kĩrĩa kana ĩkahũra ona nyũmba nĩ ĩringaga tondũ ndirakĩona. Na rĩu ng'ombe ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ĩtarona rĩ, nĩ ĩgĩaga na mathĩna maingĩ tondũ nĩ ũkũmĩ isolate kuma harĩ ng'ombe ici ingĩ, tondũ ndũmĩikũrũkia kĩanda kũrĩa ng'ombe iria ingĩ ithiaga kũrĩra. Yo ĩgũikara o gũkũ mũciĩ, arabu nginya iria harĩyo rĩ nĩ rĩnini, nĩ kũrenga iria ĩgũthiĩ ĩrengete. Kũringana na ndagĩtarĩ wa ng'ombe Edward Kanyari, ciugo cia Rũriĩ, Kaibanga na Gĩbĩbĩri nĩcio igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ wa ng'ombe kũra maitho na njĩra nene, akiuga thĩna ũyũ waya gũkorwo ũcũngĩrĩirwo nĩ rĩera na oho ũtheru wa arĩmi. Na nĩ harĩ mĩrimũ ona ĩkoragwo ĩrĩ kuo kũrĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo gũtakũhiũha mũno kana gũtarĩ na riũa rĩingĩ, na mũrimũ ũmwe nĩ ta wa ngaĩ. Mũrimũ ũcio wĩtagwo wa ngaĩ, dalili ĩmwe ng'ombe maitho mayo nĩ mahanaga cloud, ndiĩ na kũyũ tũngiuga marĩ na irio ũguo, ũkona na rĩu kesi icio cingĩaga gũtiritwo ng'ombe imwe nĩ tuonaga ritho rĩu rĩtirathera. Mwena-inĩ wake minista wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua James Karito augĩte atĩ makwambĩka ũthuthuria nĩguo mamenye nĩ atĩa mangĩhota kũnina mũrimũ ũyũ icigo-inĩ ici. Tũra-engage laboratories citũ, Nakuru Veterinary Investigation Laboratory nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtũ-survey area ĩno nĩgetha moke meke survey matwĩre problem nĩ ĩno nĩgetha tũhote kũgĩa na remedy ĩrĩa ĩngĩhota gũteithĩrĩria. Rĩu mwĩhoko wa arĩmi ũtiganĩte atĩ thirikari nĩ ĩkũhiũka na mĩtũkĩ na kũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ, kwaga ũguo makũrĩrwo maitho nĩ thĩna mũnene wa ng'ombe, makĩria kũrwo nĩ maitho. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere.